Korwo thigo ni ciaragia ici cia tauni ya Kiburu gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga cingihungitwo horo ni onjoria akuo magietha anja ya nia maramacokire na thutha na kumahata indo ciao ona thengia yao gutiga makanyira matuka mao o ta mutugo. Kwa turahingire wira o ta kawaida kiroko niho twairo riboti ati duka citu ni irabunjirwo utuko wa hwae. Rugano ta ruru rurecokera gatagati ka onjoria ya rwahunja ta mwaki wa githaka na aria matekurokete kuhingura mawira mao metwo na thimu moke mekire uira wa ngero iria matungitio ni agethi matahandite. Ucine kino themo na nuthu murata kwetagwo Millicent wangu ni ahurire thimu anjira njikoroke na ihenya tondu nyumba ni ndi ni mabati kuma na thutha. Basically ni electronics yothe tondu no ngirona duka icingira irabunjirira indo cia thitima tari wa hani marakuire TVs, memory cards, flash na indo nyingi muno no ni indo cia thitima. Yani marai na batana ku indo cia thimu na accessories na thimu. Kuratwika ekinaya cio marambire marahoria matawa mogiteri maria moikaine ta mlika mwizi niguo matikamurikwo mametanire maracoka maratinia mabati kuria maratonyeire na kurutira indo. Tawa ni wakagia hwaini themwe gikinya ta gukoragwo wakitio lakini nita kundu makwa kuiya marahoria matawa koguo maraiya gutari na tawa. Uhoro ucio urathire na mbere around that ta shotuko yo marabunjire marauka maratema ibati maraingira marakuwa electronics mararutira mabatini magikurukagia ongerera mwena wa thutha wa duka ino hena gunia igito ho ya mboga hau niho marahuthagira gutamba iguru. Onjoria aya maugite mutugo uyu ni hindi uratamba matuka-ini mao no ciekota ici ting'eni indi cikoretwo cigithie na mbere makiria mwena wa thoko. Uici ucio ni ukoretwo kutwa ni meranginya kuiya duka ingi ya nguo na hara stage na thoko ino no tuturangia tuya indo cia kuria. Guku ni kuiyago na ti mundu umwe uiyago no nie ni ndairo na ndanaiyo nyanya ndanaiyo gitunguru ndanaiyo nginya waru. Onjoria aya matigitwo magitara hathara ya makiri ma mbeca na riu marahoya honge cia ugitiri ciarire mitaratara mirumu ya kugitira utonga wao kuona ihinda-ini riri makoretwo makigiginyana gutigirira kwao ni kwanuga gitunguru na ciekota ici ciathie na mbere ciko matiga haceke makiria riu mongereire indo na matanya ma kwendia mambura-ini ma thiguku. The people concerned about security area no matuteithie to restore indo citu tondu ngwira tu andu anini na hani ho mbeca citu ikomete. Riu tungihoya thirikari itwikire ugitiri wa kuigana guku Kiburu tondu tuthiete December na andu mena stock ani mekuiyero ciothe. Wagagu wao makiria ni kuona cieko ici iratabanio mathaa-ini ma kafyu na wa kumakania makiria ni ati ceceni ya borithi iri makinya manini tu kuma kambini ino. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani.